Aikari a Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu matigitwo matari na wiki o tiga kwihoka irio cia uteithio thutha wa ng'aragu nene iria ikoretwo mwena ucio iria icũngĩrĩirio nĩ riũa inene. Icera ritu matũra-inĩ matiganĩte mwena ũyũ mĩgũnda ndĩrĩ na mwĩhoko oro wothe thengia wa gũkorwo mwena ũyũ nĩ wĩhũnagia na irio. Mĩgũnda-inĩ gũtirĩ kĩndũ kumana na wagi wa mbura na mabebe marĩa mararĩ mĩgũnda-inĩ maheire mahiũ mao rĩu makĩhoka ũteithio wa irio nginyagia rĩrĩa mbura ĩkura. Hapa Kamwangi jani iko kubwa zaidi. Mashamba yote imekauka kwa sababu ya jua. Hivyo kwa mashamba hakuna chakula. Hivyo serikali kama ingekaa kama inatuangalia kutuletea mahindi na kila kitu tutaweza furahia. Ciana nyingĩ mwena ũyũ ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kwaga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kwaga irio gũkũ makĩũria thirikari kũmagũithĩria thogora wa indo iria ihũthĩkaga o mũthenya. Saa zingine tukuli lunch, chakula imekauka kwa shamba, mahindi, ng'ombe yote hazo hazina chakula. Sasa tunafurahia sana wakati yenye wanatushughulikia pande ya chakula. Hawezi kusaidia watoto na hakuna kibarua. Labda wengine anakaa hivyo. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Elijah Njoroge Kururia augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha gũkora andũ aingĩ arĩa matarĩ na ũhoti nĩ andũ akũrũ gũkũ agĩikĩrĩtana kũrĩ andũ arĩa marĩ mataũni-inĩ na marĩ na ũhoti gũteithĩrĩria aciari ao arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa. Serikali yetu ya William Ruto na Gachagua na wengine ya Kenya Kwanza nilienda nikawaomba chakula, nikawaambia hapa kuna ukame. Nikasema sana kwa wale ambao ni wazee ambao hawezi kufanya kazi wamekuwa na shida ya chakula, na nyuma yangu naona wamepanga line, ndio hawa wamekujia chakula na tumewapea. Kururia nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩmi wa maĩ amu thirikari nĩ ĩrathondeka ndemu cia kũiga maĩ nĩguo kũhũrana na ng'aragu. Pia Gatundu North kuna watu wengi ambao wanalala njaa, watu ambao wanakula mara moja kwa siku, na watu ambao wako na chakula kidogo, na watu ambao wako na watoto na watoto wanaenda shule bila chakula. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.